Thoko ĩno ya Mũthithi nĩ ĩmwe ya thoko iria nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, na ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ahũri biacara na onjoria kuma matũũra matiganĩte. No ica ikuhĩ arĩa monjorithagia kuo makoretwo na mĩtangĩko ya kuongerereka gwa gĩkwamu marauga ndĩhatagwo na nginya ciara itionganagio. Nĩ kũhĩndĩ tũthiaga tũgathiĩ thoko ta Friday tũgĩũka Monday thoko ĩyo na tihate. Ũguo nĩ tũrenda maũndũ mau mothe tũrorerwo. Tũtionaga motungata tondũ thoko-inĩ ĩyo ũrakora hĩndĩ ciothe gĩko, ndũrakora hahatĩtwo, ndũreka atĩ na ndũrĩ waga kũgata, ũngĩaga kũgata indo ciaku nĩ cioyagwo na ũgatithagio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũgataga. Ta ithuĩ andũ a Gĩtheri harĩa hena gĩko mũno, mũtaro wĩ hau tũtitheragĩrio. Mũtaro ũcio woka wagera mayo na rĩmwe nĩ njĩrĩga kũhĩndĩ ndakomplainĩte nĩ ũndũ wa mũtaro ũcio, nĩ tondũ mũtaro ũcio maĩ moka matukana na gĩko kĩu tũkona no gĩgũtũrwaria. Marauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene amu maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti ya Mũrang'a ĩrutithie mbeca iria marĩhaga igoti wĩra wa kũmatungata. Na nĩ tũregaga gũthererio nĩkĩ, tondũ thoko ĩno ĩna gĩko mũno na tũgataga o mũthenya nĩ tũgataga, ũgoka ũgetio ciringi 50 tũgakĩrigwo nĩ yake na nĩ twĩkaga atĩ nĩ tũrutaga mbeca. Na twarĩha kanjũ kwĩ maũndũ mamwe matahingagio. Ũhoro wa kũhata nĩ ndorĩtie kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna shortage ũhoro wa kũhatwo, no ngĩrwo kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ nĩ kũrĩ na aruti a wĩra anini, tondũ arĩa mararĩho mararutaga wĩra nĩ mabutirwo. Kũngĩkinya ithuĩ nĩ tũraruta igoti no twabatara service ithuĩ tũgakora thigari, to mũthĩ tũkorio maihũrĩte gũkũ twakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru, kana mũraiya ndakĩrĩ right yake ya gũkinya atĩ hihi no akiuge thĩna wake. Kũringana na MCA wa Mũthithi Mũngai Gaturuma, augĩte thirikari ya Mũrang'a nĩ ĩrogotaga makĩria ma ciringi 40,000 mũthĩ wa thoko, na koguo harĩ bata mũingĩ ũkorwo ũkĩheo motungata makinyanĩru. Arĩa matoĩ thoko ya Mũthithi nĩ hega thirikari kĩndũ 40,000 gũthiĩ na igũrũ o wagĩathĩ. Tũkĩna ngarama tondũ thikũ igĩrĩ gũtirĩhĩtwo wa ndonyo igĩrĩ na mũthĩ nĩ thoko ya gatatũ. Onokorwo borithi nĩ megũkĩte kana thirikari nĩ ĩgũkĩte nĩgetha arutwo marĩhio mbeca kĩa hinya. Ndũngĩrĩhio mbeca kĩa hinya nawe ndũtungatĩtwo, ũrabatara gũtungatwo. Rĩu tondũ mũndũ ũcio wakanjũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa niĩ ndĩmwandĩkĩte ndĩ mwananchi ararega gũthereria nĩkĩ, ũrĩa aroka akanjĩra ndute mbeca na niĩ ndaga kũruta mbeca, mĩrigo yakwa nĩ gũkua ĩkuagwo ĩgathio nayo. Ona kũrĩ ũguo, ikinya rĩa thirikari nene gwakĩra mũingĩ thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Kangarĩ nĩ rĩgathĩrĩirio na njĩra nene, haha ingĩ makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra na mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ. Enda support ũhoro wa thoko 100%, ũhoro wa project yo 100%, yoke tũteithie andũ a Mũthithi na teithie andũ a Kĩgumo yothe o ũndũ ũmwe na Mũrang'a yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.